Praise the name of the Lord. Judges you akaga mirango uyu na mirango negethe kinye kuri ratwarwo ri itwaragwo hinge ari amirumirira kumenya kana no ihingite murango akinya hari o athi no nginya weke atha katigo Jephthah yuite. What is the meaning of the name Jephthah? All right, Jephthah ni kuba an open door. Praise the name of the Lord. Jephthah ni onire adwaya piu rumena ni rwakireria adwaya rumena toreke ide mwire angikoro ni kuri kindu kiana shoki anu na thutha ona ti saitani ona ti ngai ni rumena rwari ago rumena. Praise the name of the Lord. Katuna wido aigana goku ria muthuri athikirwo oguo hwaini ucio makirwo ithue uranyitithanitio na ithue ni muru wa ithe witu ukamoria na guku ni kuo njui jarire ciana cina nginya miaka 20 guku ukerwo guku witu mundu akua ona uhiki wake ni wikaga atia umagara na twana twaku mandiko maruga Jephthah akiurira kundu gwetagwo Tobu na tondu woria erwo reke inde mwire andu aitu ona uthuire mundu atia Mr. Charles geragia kumwira ciugo itagatuma arigiririe uru andu acio ni tondu woria merire Jephthah andu ano arandurire piu andu aya riria marorire Jephthah ciugo iria merire Jephthah ciaingirire thiini wake cigituika igai riake ona uthuire mundu atia uganagira ikwaheri na ciugo njega riria moimagaririe Jephthah mandiko maruga riria athire Tobu ari kuu ni aguciriirie gikundu kia andu matari kiene igwe nao ni matwaranaga nake riria athire Tobu ni tondu wa ciugo iria eritwo cigitonya thiini wake igituika mbeu na akiona ahana oguo eritwo mandiko maruga riria akinyire Tobu agituranira na andu matari kiene tondu kuria oima erwo ni mwana wa mumaraya ciugo icio agiciikira ngoro-ini kuria athire agituranira na andu matari kiene ni andu igana Nairobi ino meritwo ciugo ni andu kiti makona matire kiene ni andu igana kanitha-ini uyu marahoneire guku kuria mathomaga ciugo iria merirwo maciikirire ngoro makiona mahana oguo riria moimire murango-ini wa kanitha magithie magituranira na andu matari kiene. Praise the name of the Lord. Ndakwira ciugo icio irandurire ndirigwa gukua mwanake utari mahitia mwanake no guciarwa ta ciana iria ingi. You know, to people mamu wa Jephthah ni mumaraya, but to Jephthah ucio ni mami. Praise the name of the Lord. Reke ngwire maitho-ini ma andu we ni mari maritwa maria magwitaga no ciana ciaku cioi wi mami ona cingirwo wi mumaraya cioi oyo no mami. To Jephthah ucio ari mami no maitho-ini ma andu monaga mumaraya no Jephthah onaga mami. Ndamuthaitha kanitha wa JCM ona ungikamena mundu atia ona ungigathura mundu atia ndukana mumenere ciana ciake ona ungikaigua nyaraire mundu atia ndukanyanyarare ciana ciake. To us kuri ithue tukuyu uria tukuwi no kuri ciana ciaku we nyina wa Jephthah oka rucini nderaga ciana ciake nyuma umaraya ameraga ciana ciakwa ikarai haha rehe ithiage ikirai cai nyuai ciana ciakwa akarehe otoria mutumia othire mugunda atahire arehe. To Jephthah she was not a prostitute. To Jephthah she was a mother like any other person. Na tondu mamu wa Jephthah ni akuire riria Jephthah erirwo ni mwana wa mumaraya undu ucio gitonya thiini wake kuria athire mandiko maroiga agituranira na andu matari kiene. Ndahoya Ngai riũa rĩ gatagati ndakanareke wituranire na andu matari kiene ndakanareke wituranire na andu matari kiene. Riria ugetwo maritwa ukehe hinya riria ukaugĩrĩrio ukehe hinya riria ugacambio ukehe hinya nĩ tondu ona magũtindĩka hĩndĩ ya gũcoka ĩrĩ oho na icoka rĩaku rĩtikuĩte gĩconoko ĩro cio ngĩ icoka rĩakwa rĩtikuĩte gĩconoko
nituracoka ringi na hinya munene uimba. We are coming back again with power and anointing. Nituracoka ringi na hinya munene uimba. We are coming back again with power and anointing. Nituracoka ringi gatukaga githira ukirwo wewe muitangi, wewe mwanangi, wewe ndure kindu ngegea na moko maku matire kindu mangenyita. Tutungatagira Ngai wa ihinda riki. We serve a God of second chances. We serve a God of second chances. Kana reke mundu agareke ugeturanira na andu matari kene. Maandiko maruga Jefitha ni ria ndathomire Bible yothe ni ndaiguira au no handa akari ati agituranira na andu aria matari kene tondu onaga onake ndari kene aria mamuingata uria mamwira. And let me tell you people, ni kuri andu me ngoro ya kunyita maundu raithi. Taru ni kuri andu tani ni ndi manga ni no ngenjira atia I don't care. Ni ndarugire level ya kumakaga bara ya dana roa eunene keke nyinaini kire bara ngide arugire rari nguri njumo eunye ne bara ri kwegi ugide hera ri nie make no ni kuri andu me ngoro huthu ni ndi umagia na nguri no geciria nginya ndiekite uguo kurerwo uguo ngoma uguo no kanyona gabara yugite ogogero ora no ni askofu wewe no kuri andu matangihota kuruga nguri kuri andu matari ngoro nyumu tondu no nginya kona mwena waku akiroho na mwena waku kuma nayo. Praise the name of the Lord. Ukoma nayo no gathie haria ta Daudi kamwira ni ma munene ni njuwe ni undakarire no ndukanyingate nyume hariwe na ndukahugure uthio waku. Ngai akanjira tamba uthio wike compassion twarie hwaini kuri andu matari ngoro ta ya Bishop Ben. No andu acio kirio ngimera ni gitonyaga thiini wao na gikamarituhira na no utume mathie gakona-ini methikire moritwo ni hinya. Menyagirira muno kirio rera andu aria angi. Praise the name of the Lord. No ithuĩ twakinyire level ya gutinda no kuri andu bado mario maica-ini maria bakuria andu maroiga atia kuri andu matari mai level yo Jeff ni kuri andu kinya guku thaici mario level ya kuragia atiriri andu maroiga atia undu ungoni no ithuĩ tutimakaga ni ona ndiuragia ri andu maroiga atia ndaumire level yo ni ndi ngari ya muthongo ni guthonga ni ndi ngari ya murengo ati kwamba kuruga manjurie maroiga atia nie ni twende ni ndi we ni mwaihurira na ikuru ndi muitanya hu ni ndi ya murengo tindu game mairo 10 subukia tondu guku tuna Kristiano wa murengo o guthia thia kiisira marauga ati horo ungonie ukeroreke ngwire we ni agoka ngiona andu makenda kuguruka nginya Facebook ni kuruga mokiuragia andu maroiga ukienda wega muturire-ini utia utuika mu Kristiano wa murengo we waihuriria na ikuru na gibao wekirwo kia nyahururu uite nyahururu warugama utuike ya murengo ugakinya thaa 10. Praise the name of the Lord. Ugakinya tuika mundu wa guthonga reke we mona yo gika maundu riu ni ndimakaga ona unduga JCM ihana ni guthie JCM kare okwo kurakuo kare ni thikanaga mithenya yothe ngathie na mbere tondu gukua na gutura muoyo ni kwa Ngai kai toroka Montezuma osadi o muthenya kanitha ni gitikuagwo wagukwa kwega tuika icio iyo ni thakame yanyu ithu turiaga ngima tutire bata na thakame ya mundu ito yo thakame imwe ire tutheragia mehia na igatuohera JCM ugathoka
uthiete ni kwa jagenaga muno ukiaria any good thing or bad thing about JCM fata ni umegwete fata ithe tuhana gibao kiharia bara ona ungiaria uru akagitigua muthonga. Praise the name of the Lord. Daddy one baba atiriri kia gituma bunda rigakuo ni ngari ni gutheka tondu bunda riari ya mbere gukuo ni ngari yakuirwo igitheka nginya igikua tondu thiini wa ngoro yayo yeuragia atiri miti no ndiaga ndugamite ri riu no eratengera bunda ndeciragia neyo ngue eciragia ni miti yambia gwika atia igithekera miti nginya igikua. Riu nie ndaumire level eyo ya gukuo thie ngithekaga. Riu a Christian ra mwe guku madamu thaitha mutikagie ngoro huthu ta ya Jefitha tondu riria mukagia ngoro huthu ta ya Jefitha riria ugetwo kiritwa ugekunanira handu mamakeni na wi mutongoria ati riu tondu kuri mutumia wa kuremera agwite kiundu withinikanie ndukagie ngoro ta ya Jefitha gia ngoro ta yakwa eni akona mutumia uramugia gikundi ni atumia ri mutimucokie mwena ogwa guikara thi aikona re mono gutongoria mutongoria takire umwe no ugaya ati atongoria no mweke matari maheo. Praise the name of the Lord. Ati Mr. Charles muthuri umwe akuremere ndacoke mwena ura guikara thi ndugucio ngi we mpawe ona ni akire gwojekaga makanitha makwa warema gagucomora gatwara ongi na ngathi kou gatigana safisha rada David ukanero na mundu akorie gitiro gia kuguru gia thikete ndukanategere guthie handu urire tobu witurania na andu aria matari kieni ani ongenagia muno tarora uracokire na uratwakira nyumba thaka sire nyumba ni maridadi sana ajira ona tangia kona andu mena maguru meri karaja no ake nena meri otika karaja agithie tobu agituranira na andu matari kiene ndahoya Ngai rucini rwa umuhuthi aikohe mundu wi gukumana ni eturanire na andu matari kiene Jehova arogucomora grupu ini yo ya andu matari kiene agutwe kiria augite ni ugatwika thiini wa ritwa ria Jesu tondu o hau hari andu matari kiene no ho kuonio maundu matari kiene onamo agituranira na andu matari kiene matuko mathiaga matuko ni macokire magithie irocoke matuko matirugamaga korwa gwe kindu kingenagia ni ati matuko matirugamaga haria turanire na andu matari kiene ri matuko matiarugamire no makurugamirie kiundu no matingirugamia matuko no makurugamirie mweke no matingirugamia matuko irocoke matuko no marathie irocoke ona ujambie matuko no marathie mwire if there is something you cannot stop it is my time na indio munyaraire tondu kimera-ini gia kunyararwo no matuko matirugamite kimera giakwa gia gutugwo ni Ngai no kiroka tondu matuko matirugamaga. Praise the name of the Lord. Eni tema jako yirire kiundu ithe ira ndura celebrate birthday riu mwaka wa gutemana ni mutharie ni Ngai mwaka ucio nduriho thiini wa diary ya muturire waku cancel that year tondu matuko matirugamaga no marathie ona hau athinekanirio tiga kumaka matuko nikio ndamwira muhane Ngai tuwa ngari ya murengo ni express ekirwo andu Nairobi na matwara Kiminini ona ngikwo guo ndekaga atia riria wekwo guo ukamenya ni andu matari kiene riria werwo katuikare ni twariririe mundu ngania acio ni andu matari kiene matuko no marathie matiahotire kurugamia matuko Ngai uguo no marugamie uria ndirenda gwika no matikirugamia matuko uguo no moe kindu giakwa uguo na marege nakio no maremo kurugamia matuko angikorwo matuko no marathie o ta uria Ngai aturaga matu-ini no ugatwika kiria we
nderiragĩria gũtuĩka tondũ matukũ no marathiĩ. Rũciũ ũngĩ matukũ no marathiĩ, no ngahika. Rũciũ ũngĩ matukũ no marathiĩ, no ngahikania. Mwĩra matukũ no marathiĩ. Manyimire kĩhĩndĩ graduation-inĩ makwa no mũthenya wakwa no ũgeka atĩa? Wĩkanda yathire mathiko. Rĩu mathiko-inĩ atumia arĩa maigagwo marũgamĩrĩre thaburia ũũ makoragwo mahana athamaki hĩndĩ ĩyo. Ona ũngĩthiĩ mathiko na wĩ bishop ũthikane, harĩa ũrĩkũnjĩra mũthĩgi hinya wothe ũcokagĩrio atumia kũihũra. Gũtirĩ andũ mehinya gĩcagi ta atumia arĩa makoragwo marũgamĩte thutha wa thaburia. Kwanja ũrĩa wĩna nyama no wĩ thaburia-inĩ wa mũkimo no ũkĩmũigi no tondũ rĩngĩ ndũrawenda. Wa gĩtheri no ũtige gũtindanĩrĩra nake. Nĩwona wa nyama aroikia ritho nĩũmenyaga Kai gwĩkĩrĩrwo thubu. Gũtirĩ andũ mehinya ta atumia arĩa gĩcagi wonaga marũgamĩte thutha. Kwanja ũngĩkona mathiko nĩ mathira, wone mũtumia mataiguithanagia na mami wanyu, nĩwe warũgamio thutha wa thuburia ya nyama, thiĩ ũkarĩe kwanyu. Kande mwene ahĩtũkĩire hau na ndaiguaga mwĩrĩ wega, ĩkĩimwo nyama, ĩkĩmwanyi na mboi na nyuaima nyama witũ nĩ kũrĩ kuo. Tondũ mũndũ ũcio rĩ athinĩkanio nake ngoro yake yakua atĩa, aturanĩra mũciĩ wao na ũndũ ũtarĩ kĩene. Rĩu erirĩria kwao gũkua kũgĩa ihĩndĩ, nyina mbũi aima kũrũgama thutha wake. Ndũkanareke kĩnyũrũri kĩa andũ gĩkwehererie mo. Ndũkanareke kĩnyũrũri kĩa andũ gĩkwehererie moral ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku. We nĩwe ũĩ ũrĩa ũraigua, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũrathiĩ, we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũngĩtuĩka. Tuoka haha twekĩra hema ĩrĩa twekĩrwo nĩ Kinjo haha, nderirwo mũndũ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere augĩire haha green spot atĩ ũcio nĩ ũrimũ kĩengai anjia hau. Rĩu nĩ ũkĩona ũrimũ, mũrimũ ũkorwo basi wĩ mũthaka, basi kaba niĩ ndikwenda ũũgĩ. Angĩkorwo ũyũ nĩguo ũrimũ, kaba ũyũ ũrimũ ũrarũgamia ambulance ya milioni 7 na ndĩrĩ thire na mũtigĩte mũcango. Ũrimũ ũrahoya container cia milioni igoka. Ũrimũ kaba ũrimũ basi, kaba ũrimũ andũ a gwĩturanĩra nao. Rĩu mũndũ ũcio waragia ũguo no ũtarĩ kĩene rĩ, twarĩtwo aranyitwo ũtambarani. Maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie mũndũ aikare thĩ rũrĩrĩ, arĩa managũtindĩka makĩgariũranwo nao o nao nĩgetha mamenyage matukũ no marathiĩ. Praise the name of the Lord. Rĩu haha tũrĩ wambatia kanitha yuthi ĩrĩthomagĩra 8th floor, maringĩraga ũguo na lift. Haha tũrĩ haha kĩrimũ gĩtibangaga, niĩ ndiũĩ gũbanga. Andũ arĩa matemanĩrwo mbara cia profession nĩo mabangaga ũũ atĩ akerwo agũthe ũũ acoke agũthe uppercut. Ithuĩ irimũ tũtiũĩ ũguo, ithuĩ nĩ gũthiũrũrũkia. Ithuĩ tũtiũĩ gũbanga atĩ kamu, ithuĩ nĩ gũthiũrũrũkia. Na weo ngundi ĩyo ngundi ya kũnyita no ĩrutĩirwo njumui. Nĩkĩo njĩkaga maũndũ makwa ta kĩrimũ. Ĩni o ũguo rĩu ndĩ na cukuru harĩa, rĩu ndĩ na thibitarĩ, ndĩ na handũ ha youth kwĩrorera mũbira, ndĩ na ambulance, ndĩ na kĩrori kĩa maĩ kĩroka, ndĩ na mbathi 3, ndĩ na kĩrori, ndĩ na ngari ingĩ 6. Kĩrimũ nĩ tondũ ndiathikĩrĩirie makĩaria na hau, niĩ nĩ ndamenyire o nĩ kwaria mararia matukũ no marathiĩ. Matukũ mathiaga, matukũ mathiaga. Amoni nĩ mathire kũrũa na Isiraeli. Rĩu reke ingĩ mwĩrĩ
haria mbere Jefitha egociarĩtwo eke haria mbere tukiambia githomo egociarĩtwo mũthigari rĩu Amoni nĩ mathiĩ kũrũa na Israeli hĩndĩ ĩyo atongoria a bũrũri wa Gileadi magĩgĩthiĩ kũgĩra Jefitha. Thikĩrĩria, rĩrĩa mbara yehire, rĩrĩa mbara yathũkire, andũ a Gileadi makĩambata Tobu magĩthiĩ kũgĩra Jefitha kuma bũrũri wa Tobu nĩgetha mamũgĩre oime Tobu. Thikĩrĩria, oi o acio makũmenire ihinda rĩa gũgwetha rĩho, o acio makũingatire ihinda rĩa gũgwetha rĩrĩ ho, matukũ nĩ mathiangire no marĩũka gũgũcaria arĩa makũmenire, no marĩũka gũgũcaria acio makũingatire, no marĩũka gũgũcaria acio makũmenire, no marĩũka gũgũcaria acio makũingatire. Ihinda rĩa gũka rĩho, ĩkĩra ngoro-inĩ ihinda rĩa gũka, o ene arĩa mamũingatire rĩu nĩ agĩa bata. Ndoiga atĩrĩrĩ, ona ndaga kũhunjia rita rĩngĩ, ndũkainũka wĩ mũconoku, icoka rĩaku rĩtigakorwo na gĩconoko. Makĩambata Gileadi, makĩambata Tobu, magĩthiĩ, thikĩrĩria, magĩthiĩ magĩkora Jefitha, makĩmwĩra atĩa? Mamũkora makĩmwĩra atĩrĩ, ũka ũgatũtongoria nĩgetha tũhote kũrũa na Amoni. Jefitha, we twetire mwana wa mũmaraya, we twatũmire ũgeturanĩre na andũ matarĩ kĩene, rĩu nĩtũcokete kũmenya kĩrĩa twabataraga kĩarĩ thĩinĩ waku Jefitha. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nacokera ukahora mtazi ati wewe weka screen huko. Mamũkora makĩmwĩra atĩrĩ, ũka ũgatũtongorie nĩgetha tũhote kũrũa na Amoni. Ũka ũgatũtongorie nĩgetha tũhote kũrũa na Amoni. Kehape haha, inyuĩ mwatũmire ngeturanĩra na andũ matarĩ kĩene, no inyuĩ mũgoka kũnjeheria andũ-inĩ arĩa matarĩ kĩene na mũndũ wĩna kĩene. Inyuĩ mwatũmire ndĩthikĩre, inyuĩ mwatũmire ndĩagĩre kĩene, mũgĩtũma attitude yakwa na moral wa mũtũrĩre ũthiĩ thĩ. Ndoiga atĩrĩrĩ, matukũ nĩ mathiangu, rĩu ambiai kwaraũka mũke mũngĩre, o inyuĩ mwanjagithirie kĩene, no inyuĩ mũgatũma heo gĩtĩo rita rĩngĩ. Makĩmũthaitha, makĩmwĩra twagũthaitha Jefitha, nĩ ithuĩ twakũrumire na nĩ ithuĩ twagũikarire gwitũ na tũgĩgwĩta mwana wa mũmaraya, no rĩu twagũthaitha twĩta ndundu yumĩte Gileadi, ũka Jefitha ũgatũrũĩrĩre nĩgetha tũhotane mbara. He hĩndĩ ona makũigno atĩa, he hĩndĩ ũgatuĩka wa bata. Ona thaa ĩtarĩ na ihiga, he maita merĩ yugaga ũrĩa kũrĩ. Ona ũngĩruta thaa yaku ihiga, matukũ mathianga, no ĩriuga nĩ thaa cigana the right way. Maita maya mũthenya rita rĩmwe no tukũ, gũtirĩ kĩndũ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa bata. Na nĩkĩo wonaga I always see the worth in every person in JCM. Niĩ ndingĩgwĩka matharaũ gũkũ ugacoka ũtuĩke kĩndũ kĩa bata nyinamage ũconokage. Tũrathire handũ na andũ ngũĩ aranjĩraga nĩkĩ andũ matarakũgeithia, ndama nĩ gũconoka. Aranjũria nĩkĩ, ũrĩa manjĩkire kũrĩa ani hĩndĩ ĩyo Mangai na thuti njerũ Ngai
kwende ngiauga ni mwiteo wena no ni haria Ngai agukinye na reke inde mwire riria Ngai akamwambararia amurute tongu atume mugie na gitio mutikanahithe gitio kiu itikirai kimenyeke itikirai kioneke hindi yo ni roka tondu matuko no marathi no Jefitha akimacokeria atiri Jefitha githe mutiamenire ithe turuona kaundu kau gakuigua nitaka feeling kare horagirwo ni ithe wa ciana ciaku ni aguteire wira ndaigua ndakomisi haya king'ori ndwamenire awe tiga kwaria ndeto icio na feeling kau no gagoka Ngai no agakuhe mweke wa kuria kiuria kiria giatumire makunyarare uguo Ngai no agakuhe mweke wa kuria kiuria gia kiria giatumire makuhuthia uguo Ngai no agakuhe mweke wa kuria kiuria kiria giatumire makuingate na kiuria keu getire kuraihu ugukiuria very and very no Jefitha akimacokeria atiri githe mutiamenire o nginya mugituma nyume kwa baba muragiuka kuri nie riu muri na thina niki gwacenjania ni reke ngwire ni gucenjanagia ira ucio murigaine ni gucenjanagia mwire ona muthako thiagwo ndagika 45 ukagarurukano mwire ndukananjike uru tondu ndagika ya 45 wahota gukaingiragia nguru ira ndiraingiragia mutumia umwekire uguo muthuri wake emuriu muno tuku muthuri wake ukemuriu nikugarurukanagwo muthuri akiringaringa murango akarugano mwana igua no nigekwerwo umuthi rugano rukorwo rweru o muthenya akiringaringa na agiconeria nyumba yari ya mbao agimura Ngai nyina zero ndaguthaitha uigurire na Ngai witu ni ukurathima akimwira kuhingurire thaa kenda coka kuria uma muthuri akimwira Ngai ma ni nduma kundu kungi nyuma ba na ni ahingwo uguo ndiri handu hangi gikathea mutumia akimwira ndakwira ugukirara njeyo muthuri akimwira ni matharau ni ndaigania matharau na ni ndigwitikira unyonie matharau rita ringi agita ciana kamwanya-ini bro Shiro ni ndathi gukua ni kwauraga ndathi gukua murerwo ni mami wanyu na kuma umuthi mwitagwo ciana cia ndigwa muthuri akiwa kihiga niwe gicagi mai managerio na drum na hau nja agikua kihiga kiigano agethie na hau thutha agiikia gikigamba paja muthuri akiuga tigo ina thayo na agikira atumia ni mukorwo mutwendete ona mwigurukitie mutumia akiuma nja na kamithi chwa na bra akiuma nja athiũrũrũka ũguo kũrora mũthuri nake mũthuri agĩthiũrũrũka agĩtonya nyũmba na akĩhinga nĩkĩagarũrũkana nũĩ nja rĩu ĩra ũcio ũngĩ nĩkĩgarũrũkanaga mũtumia athiũrũrũkaga mũthuri agĩcoka akĩhingũra mũrango agũtindĩka arĩ nĩ mũhinge nũĩ atumia ũrĩa menyihagia rĩrĩa makorwo nĩo me the wrong side agĩcũthĩrĩria kĩmwanya kĩmwe aithacirũ aithacirũ tiga wana aithacirũ madutige wana aithacirũ akĩmwĩra ona ecoka kũrĩa mũtumia akĩmwania nĩ nguga mbu akĩmwa nduge uga andũ moke ndĩmori mũtumia mũhiku rĩ na kamithirĩ thaa kenda rĩ nĩkĩareka nja nĩũrona mũtumia kũgũagũa nginya akamũra gĩũke ngũmũmunyĩre kamwanya-inĩ bacio hingũre bati
tondu ni kugarurukanagwo. Jefitha maundu makigaruruka, akimoria githe mutiamenire, ithe mutianyingatire, ithe mutiagire kiene giakwa, muokanike riria mwina thina. No magoka akaide mwire muturire-ini ona tukirwaga na maundu ma kiroho, ni kuri maundu maria mema msingi ma guku thi matutindikite. Tondu ngijira ati mundu wa gutunya indo ciaku unjire mundu ucio riu kwanja kudiri nake kiroho, no wirire Ngai garurania giuthi, garurania giuthi. Na makimucokeria atiri, turoka kuri we tondu ni tukwenda utware na ithuĩ tukarwe na Amoni na utuike mutongoria wa andu othe a Gileadi. Igwe turoka kuri we nigetha tutongorie tukahurane na Amoni, na wona twahotana tugotwe muthamaki witu. Icoka riaku ritiri na giconoko. Your return has no shame. Time dragari ku imagine Jefitha ni etikirire we atuzai ni etikirire. Jefitha agikimera atiri, mungikajokia mucii ringi, mungikajokia mucii ringi, ngarwe na Amoni, ngarwe na andu acio, na Mwathani andeithie kuhotana, Mwathani andeithie kuhotana, ningatuika mutongoria wanyu. Ni inyue ndoria ningatuika mutongoria wanyu. Rera ndamuria ciugo icio nigetha tutigacoke na kuria ndahotana ningi munjokie kuria andu aria matari kiene. Ni wega kuragia ciuria uria kuria ri, ona atumia aria mwana mutetwo ni athuri guku oka gukugira kwanyu uriria kiuria hau. Ndacoka mbere ya baba ndirenda ucokie, ni ukahura ringi. Mwacoka muhuragwo tondu noria aba oragia kiuria uri hari uri tondu no utigwo ho, ona kaba ikarani na andu matari kiene handu ha guthi gwikwo matharau. Urageria kiuria hau, twacokanwo nawe tuinuke mucii ni ugutawa ngui ugera haha baba meho. Praise the name of the Lord. Ugera haha baba eni nigetha nake muthuri agucokerie na wera baba wanyu.